Thukuru uyu wa Ngumo High ni umwe wa thukuru iria ikoragwo na moimirira mega ma igeranio, undu uria ucungagiririo ni maundu matiganite. Ica ikuhi riboti cia thukuru cia secondary makiria ma 4 kuma mwena uyu wa Marumanet ni ciandikithirie moimirira moru ma kigeranio gia KCSE, bwiria itumite arutwo atene thukuru-ini uyu wa Ngumo macokanirire na gutuma icera ria kwarahura na guthomithia arutwo aya maundu matiganite maria makumateithia gutorania. Ni undu ugutuma ciana iria citigitwo guku cione ati andu aria mathomeire guku ni mathiite magatherema na makagĩa na mawira mega na makahota gukorwo magĩkĩa na change harĩ kiria in the future ya maundu maria matanyite gwika. Magitongorio ni Nderitu Karinga uria niwe muikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ na Simon Kanyoto uria ni MCA wa Marumanet ni mainyireirie arutwo atene kuma thukuru-ini itiganite metikire gucokia nginyo ciao mathukuru-ini maria mathomagira niguo kugacirithia mathomo. Hano wa ciama ingĩ ta icio ta Kagumo Secondary cikoragwo na maundu mekaga mega makaruta mbeca nginya magateithia nginya ciana iria ciremetwo ni kwirihira feed yao. Ona uria utigitwo na nja no tukwenda tunyitanire tondu twanyitanira cukuru ni tukuukuria na tuone ni watuika ta cukuru ira ingi. Arutwo aya tene moigite matuko ma hau kabere ni kwari na ucindani munene gatagati-ini ka mathukuru, indi kwa ihinda riri arutwo makoretwo makiandikithia moimirira moru, ndeto iria ingiritanagio na kwaga kwaririo na njira igwete. Ni tukwenda twanjie komenta ciana iria iraoka cukuru uyu niguo ukorwo ina ngururi o tora wakoragwo hindi ura wetigiritwo ni discipline na ona performance ni no tuikara thi tumenye ithuĩ ta alumni ni ate tungika niguo tuhote kuongerera performance iria iguru. Murutani munene wa thukuru uyu wa Ngumo David Mburu ni atugiritie mihango eno akiuga motaro maria arutwo aya mahetwo ni mekumagarura meciria na meke wega makiria igeranio-ini. Meguthoma kindu kimwe tu ati maica-ini wakorwo murutwo mwega ni ugu succeed, akorwo moru ndugu succeed na turiukaga kuri andu no wakorwo no wathomire wega no gi succeed ni uricoka kuri oimire. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.